tudom to akkor nyitogatni. Majd én ma mér a hon. Na, tudom na pasta rita, de pasta murioki. Na, nő a tőke a mono. Tókoló tőke mo menyek úma helyre egyre. De én ott ugatta én jó, aki galó egy kia IPCA. Na, nem mondok el utéte vele, kahida kanene. Na, nyáj korát tőke diem a kanida maigé. Nő a tőke a danáke, attól hekarogano aki úma helyre a beléri ott ugatta, na kinyagiare ú. Ano otora rika naate mudanya wa kiumia niguo mudanya uria pastor retire dia kire no horo wa appreciation day kana hihi mudanya uria hihi mudu othe wana tuga tone pastor kana koro hihi ona ukiro ra we hare ri na wana koro hihi ugituga tone pastor tondu kuringana miaka pastor ya tuga tete muno ne hetu kire andu ingi muno ne afatithiti andu ingi muno ona akarutira andu ingi muno magongona Luna ino niyo njira ya jago ngihota kumukinyira nayo tukirikiriri hara ne kuheana namba yake ya thimu na nigetha tutuike no mutumira kindu muthenya ucio wa kiumia na mpesa na no cigatuika cia gukimukinyira koguo ninjitagwo Deacon Njuki niratungata kanitha wa IPC muthurumbi kwa ihinda riri na riu tukuingira he pastor na nigetha agituhe mwerekera na atwire o kahistori gake kanini kuma hindi ya birie horo wa kuingira kigongona-ini na no aga pastor ungitwambiria kuma haria guciarwo nginya uka kuingira horo wa kigongona-ini na utungata waku na nigetha tugithie na mbere ni wega riu nie pastor Daniel Muriuki baba na maitu hindi iria mahikanirie na magicoka magigikarania ni magicokire magitanahirwo nini ni mwana wa irigithathi wa baba feta wa gacheru na maitu etagwo Nyambura na makejiririe ati mwaka wa mirongo itatu na ithano niguo nie ndaciarirwo na riu ngikirerwo ndarerirwo wega ta ciana iria ingi na tugigikarania nao nginya tugikinyania handu hega na ni undu ucio makiria Kristiano na ni magithia kanitha na riu nie ndahota gwitwara muno nituge mwaka wa 1940 ni ndahotaga guthianga na ndahotaga kuoya tundu tumwe twa maundu maria mekekaga hindi iyo na ngikiona andu acio ni mathomagira kura kahugu-ini na maikaranga magicoka magikirekania na andu a kuu kahugu-ini magicoka magiuka muthurumbi na muthurumbi gikigia na muthurumbi gikigia kuo gukigurwo migunda na maundu ma muthurumbi makiambiriria na riu ona thukuru ikiambiriria kindu 1945 ni tuge niguo muthurumbi kwambiriria kugia na githomo kiega gikuoneka tiga kiu kingi giacaragiririo riu hindi iyo ndagitonya cukuru ni ndagicokire andu acio a kanitha twathomagira thiini wa cachi na ni twakiroragwo muno na ngikiheo wira wa gutuaga mahua magwikira kigongona-ini na ngigithie na mbere uguo o nginyagia ngigituika riu mundu mugima ungihota gukorwo akirutwo kirira na ngikirutwo kirira na mwaka wa 1948 niguo nie ndabatithirio ndabatithio ni John Kamau na kumanagia hau niguo ndacokire ngikiheo wira wa gutongoragia tuke Ben iria yarihaga arimu mishara twina Pastor Gicia no hindi iyo twakiri o andu anini tutiari andu agima fiu na tugigitwarana na uhoro ucio twarutagwo
badi eo twarutagwo ni Paulo Bogwa na munduri unge wariho wario wa itura riu na tugigitwara onginyagia riu tugikinya mwaka wa 1950 na hindi iyo 1950 niguo kanitha wahingirwo ni undu wa mbara ya Maumau. Riu kumanagia na hau tugikiuma kanitha-ini na tukiambiriria gukiona maundu ma mbara-ini iyo ya emergency na kumanagia na hau riu ona tugituika tutiragiikara wega. Nie ndoimite thiini wa nyomba ya mbari ya Kahiro ndi mucera na ngigiikara tu o uguo riu o uguo uria gwaikarirwo na riu riria uhoro wa wiathi watuire gukinyirira ni ukuheanwo tugigitikirio gucoka kanitha-ini na twacoka kanitha-ini riu tugicoka kanitha-ini ndakorirwo ndi mundu mugima ni gukorwo nie ndakigimarire mwaka wa 54 na kiambiriria kanitha hindi iyo riu nie ndambiriirie gutungata hindi iyo 1964 niguo ndambiriirie gutungata wega piu ni gukorwo ndakiri mubatithie na ngiheo wira wa kurutanaga kirathi na ngicoka ngiikara riu ona ngigituika ona ni nguheo na kawira ga kwandikira kanitha na maundu mangi mega maria mekwendeka na riu mwaka wa 1970 niguo ndakorirwo ndahikania ndahikanirie 1963 na hindi iyo riu ngikiambiriria guthii na mbere na kanitha ndarutanire kirira hindi iyo 69 na 70 niguo gwatuikire ni gukurugirwo maguta guku muthurumbi na niguo ndakirirwo ni ngugi ni ngukiamuru nduike mutungatiri wa kanitha twagikorirwo turi atungati o gakundi tuge twambiriirie hamwe na gicia na ni kuri andu angi macokire magituika o atungati ta Paulo Ndung'u na ona Mũhũgũ Gacerũ na ni kwari o angi thutha ucio ni ndacokire riu igituika riu ni ngwenda kuheo ngathi na hindi ya ngathi ya kinya igitwara ngana uguo undu ucio ukiamba gukwama na tugicoka riu 64 ni undu wa uria twagicarite twatuonaga kwagiriire muno muno kugia na kanitha ingi ni undu wa uria andu maingihite muno riu nie nindakorirwo ndona ciea ona kĩea kĩa wa Mwangi na ngĩcoka ngĩona kĩea gĩa kũrĩa Kagumo-inĩ na Gatundu township na ngĩona kũrĩa Mũkinyĩ na kanitha icio ikĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na kwoguo ni tũrutithanĩtie wĩra na atungatĩri wega mũno ni ũndũ nĩ ndĩgĩtungatĩte gũkũ Gatundu South na North kũguothe nĩ ndungatĩte ona nĩ thiĩte ona Juja ona ningĩ nĩ tũgĩthiĩte na mbere mũno na mũndũ ũgwĩtwo Bishop George Mũhĩa tũgathiaga nginya na kũu Kikuyu kũhinguraga makanitha no mahinda macio nĩ gwakĩhinguragwo makanitha ni ũndũ ũcio hau nĩ twatwarĩte ũguo koguo ũrenda kuga kuma
1970 hau no hori waigirire kigongona ine niku ndaigirire thino wa altar na ngika muthenya ucio noguo ndekire ohiki muthenya ucio waigirire kigongona ine noguo wekire ohiki noguo ndekire ohiki hindi yo tondu gutire mundu ungiaheagwo utungati atambite gukorwo na mutumia na akorwo ni maiguanite na thuri koguo ona mundu agithia andu hau ni aruta mburi ya kiama nigetha ukihote kwariria andu okay koguo hau he ndumwe ndanyita ati tene ndungihotire kuingira thiini wa kigongona ile kia idi na ndungiahotire gutuika mutungatiri utari na mutumia kana ona utekiiguithanitie na thuri ane mahau no ike mathabu one niguo tondu hindi o ingira utungatairi ni urikoraga thuri hau na no murikiarangagia nao koguo riu pastor kuma riu mwaka wa 1970 ugituika riu niguo wahirwo ngathire kuri thiini wa kanitha wa idi wahirwo ngathire kuri hindi iyo hindi iyo ndarikia ndarikia gutiga atungati mutungati uria wari guku thiini wa muthurumbi ona twakorirwo turi atungati eri nitwari na mutungati wetagwo Ndungo na riu ucio niwe ndatigire guku na tugithie na gicia kuria township tondu nikuo twambiriirie na riu kuu ndathie niguo ndathire ngikirwo ni nguheo ngathi na ngiheo ngathi ya subdeacon ukiheo ngathi ya subdeacon ucio ni mwaka wa 1974 aya ngathi iyo watungatire kwa ihinda riigana atia ni ndathire nginya 1978 ngiheo ngiheo ngathi ya deacon ya deacon nayo iyo nayo ngitungata nginya ngicoka ngiheo iyo ingi 1991 hindi iyo niguo riu waheirwo ngathi ya pastor niguo ndaheirwo ngathi ya pastor kana ya muthinjiri ngai na riu hindi iyo wi deaconi kana wi subdeaconi ri ni tamariku riu wahotire gukorwo ugitungata kahinda-ini kau hindi iyo ndi deaconi ndakoragwo twakoragwo tugithie na bishop Muhia ndihana tari we ndiratungatira tukihinguraga makanitha riu ndi deacon nitwathire kuria Kabete ona githunguri ona tugicoka nitwathire kuria North ona kuria Gituamba kuu guothe ni kuga nitwathire tukihingura makanitha kuu na George Muhia na hindi iyo ndakoretwo ndi kuria township Gatundu haya ha kuringana na turona ni ati pastor aingira ngathire ya subdeacon aikarire miaka ena na niguo acokire kuheo ngathi ya deacon na kuma hau niguo acokire akiheo ngathi ya pastor na korona ni kuringana na uria pastor aratutariria ni ati we kuringana hihi na bishop uria wari kuo ihinda riu niwe George Muhia ni aroneka ni aturastite pastor muno hindi iyo ari subdeacon na nikio uraigua ati ni akumuhuthira mugithi guthii kuhingura makanitha maingi uraigua ni arathii kinya kuria Gatundu North ni arathii kinya kuria hakuhi mirimu iria ya Gatanga na ungiona magitwara noguo ni kuonania ni mahotanaga gitiribu kiu na nikio riu acoka riu kuma ngathi iyo ya deacon na riu ngathi ino ya pastor aingirie 1991 hau niho riu tungienda kumenya riu pastor tondu riu ho niho haronania utungata wa pastor riu niho wanyitirire riu raini wega na niho riu wambirie riu kinya gutuika muruti wa magongona thiini wa kigongona ni kia IPCA na hau niho ekuhota gutwira kuma hau amurirwo ngathi iyo ya pastor kanitha-ini uriku kuma hau kanitha uria acokire makanitha maria acokete gukorwo agitungata thutha ucio na nigetha tuke tuthiite uguo nie ndarikia kuheo ngathi ya pastor nindatigirwo ndaheo kanitha wa Gatundu town na kuria gwitagwo mukinyi
na thutha ine handu ha mwako mwenda cokire ngirutwo kou ngitwarwo thiini wa parishi ya gikure kou nakuo gikure ni ndaikarire muno coka riu kou ndi kou gikure na kia mwathi na nindacoka na kwa ndege ndacokire ngithie ngicaria kanitha witagwo kia wandiga na ucio naguo tukigia naguo tungata kou ndathire kuria kanitha wa kia Mwangi ndoima kanitha wa kia Mwangi nindathire gacoka ndoima gacoka niguo ndacokire guku Muthurumbi guku Muthurumbi ndiaikarire ndaikarire mieri mugwanja icoka ngiuma hau ngitwarwo Kanjuku ngicoka ngiuma Kanjuku ngithie Karure ngicoka ngiuma Karure ngithie kwa Njui he kanitha wi hau parishi iyo leo ninge ndoima hau nindacokire o guku Muthurumbi ndoka guku Muthurumbi ndiaikarire ngicoka ngicokio o kou gikure na ngiikara kou kou nindaikarire muno ndaikarire ta miaka ikumi na umwe riu parishi ya gikure kanitha wa gikure kanitha wa gikure okay kuringana na uria pastor aratutariria ni ati kuringana na makanitha maria mothe atungatite no aigua ona ngai akire mwega tondu pastor riu kuringana na miaka yake memory yake no turakiona ikiri njega tondu ni ahota kuririkana makanitha maria mothe athiite no ndu ria ndirona thutha wa gukorwo agithi makanitha-ini macio mothe ni gwakinyaga handu agacoka kanitha uria wake wa Muthurumbi na agacoka nyingi gaikara kuo gatungata kwa ihinda nyingi agacoka akauma na nja ringi riu kwendaga hihi pastor utwire kuringana na utungata ucio na miaka iyo utungatite ni wakoraga hihi ringi kwina moritu uragerera kana hihi ona kwi maundu mangi uratungana namo na ututaririe hihi thiini wa utungata na nigetha hihi wa andu ta ithui turaingiriria utungata-ini nigetha na ithui tuthii tukimenyaga ati ona utungata-ini no kuri mathina mageragirwo ona utungata-ini mundu no ainamaga ngoro na nigetha na ithui tugithii na mbere na gukiyumiriria thiini wa utungati hindi iria mundu aratungata utungata ni ukoragwo na matina tondu thiini wa utungata wi mathina maingi muno ni gukorwo hindi iria uratungata ni kuri aria muratungata nao na amwe aria mugutungata nao ni meguthii magathii makaria uru kanitha-ini magathengio na ni kuri aria nao kanitha ucio wathukio makoywo magatwarwo kou ugithii kou uguthii ugakora thina tondu ucio urari kuo ni arekirite thina riu tuge nie ta nie muno ne kaingi ndatwaragwo kundu kuria kurai na thina ndoneire thina kundu kou muno ni undu wa gugithiaga ngakora kundu gwi thina ndathondeka ngarutwo o nginya riu ngiaya gukorwo ni ngwenda gukaya na riu thutha ucio nindakiaririe na ngiaria na Bishop uria twari nake wetagwo Kabuthu na ngimwira riu nindaigua ndi munogu muno na riu niguo akindumire kuu Mitero kanitha ucio na andu acio kuu Mitero magikirega nanie biu na makindeithia na ngiona riu o kweri andu aria matungataga gwi kundu mathiaga magaikara wega riu kuu nikuo ndambiririe kuona utungati wi mwega na hau niho Bishop ucio niho andwi anjirire riu we niwe ugucoka gutuika we niwe ugutuika murori wa makani wa atungati na agikinjita mea riu ni ndaheirwo ritwa ringi ni Bishop ucio akinjita mea na anjitire mea ni undu wa kuroraga atungati agia na uhoro wa semina riu ni egukinjira ngarugama ngakiaria mathina maria mekuo na uria twagirire ni gwika na uria kurekikire na uria kanitha uthiite tugigeikara nao
na nitura ni tuikarite na ndo acio atungatiri matuku macio mothe na thayo na dake moimbura matia menaga tondu tundu tu ni twacoka tugakeigwo na tukagirira riu ni undu waguo ona mamatukuri makiambiriria kuoneka ta marathii mage makiingihaga makwa magukura riu kahinda kau niguo ndakuhiriirie uhoro wa kuheo ritaya. Okay, kurigana ora pastor aratutaria ni ati hindi ciothe ona thini hindi ire ona we mutungatiri uguo ati kurona moritu rigithia ugakigerera na ona kurona mathina maingi ona utungatairi tondu niguo tariu pastor kurigana ora araheana rugano ati we niahotaga ni kungiatumirwo kundu mutungatiri na agathii agatigirira kanitha ucio ringi ni wathuka kana ona ni moranwo matiracira kiama uhoro umwe na acirika na riu pastor niwe wacokaga gutumwo kuo agatwira hindi ria kanitha wakora wi muthukia handu ati niwe wathii kuthondeka niakoragwo akiruta wira umwe muritu muno ona niakoragwo hihi ona ngoro yake ikiinama ni kurigwo haria ekwanjiriria na haria ekuruta riu ni gwaikinyire handu pasta gukioneka miaka yake ati no iragithii o agikuraga na gukioneka riu ona thabari imwe nicikurema ni tondu thiini wa kiungano ni giki gitu kia AIPCA wi pasta to nginya utungate kuria gwi kwanyu so ni urikoraga ni urahurwo transfer ona ni ugwikora ni ukuma ona ni uguthii kilomita imwe nyingi muno thiini wa muthenya wa kiumia na nikio riu kiungano gia kiroriria gikiona kuringana na miaka ya pasta haria akinyite we ni egukwenda gukorwo na ihinda ria kuhuruka na nigetha agitungatage hihi kana akorwo agitaraga na agitara atungatiri aria angi na nigetha onao maikare o ta kwenda kwa ngai na nigetha mahote gutoria kigongona riu ndu uria ungiuria pasta ni hihi pasta ni turi na andu aingi muno maroka thiini wa kigongona-ini giki gitu na toguo urauga tene mundu ni aroragwo kana ena mutumia ona mundu ringi ni akiroragwo mitugo yake ingienda hihi warie kiugo na nigetha umiririe hihi na mapasta wenzako aria watigire thiini wa utungata ona aria angi maraingira thiini wa kigongona-ini umahe ciugo igiri na ungimera hihi ona uria magirirwo ni guikara na nigetha tugithie na mbere uhoro ucio wa atungati ni undu wi thina muno tondu mutungati arikia kuingira thiini wa kanitha-ini aria makoragwo kou othe makoragwo mari ake athuri atumia airitu anake ona twana turia tunini na makiria muno riu mutumia wa mutungatiri angiraga gukorwo mundu mugi no mahitania na mutungatiri ni tondu ni ekwenda gukorwo onake e murute nige muikarire wa mutungatiri tondu mutungatiri hatikire mundu utari uka kumuhe uhoro wake na ringi riu ndagu kienda uhoro wake ukiguo ni andu othe riu ni egukienda uhoro kaundu kau gakorwo gekao ni getha akihoya akimuhoere riu nake mutumia wake ahota kumuona eciria ni urata maragithondeka ona uhoro ucio ni uthiaga na ukoimbuka ukonekaga andu aingiri ona aria me kanitha-ini ati hihi uguo niguo kurathii koguo ona ingiuria atiriri mutungatiri wothe aikare eyumiriirie muno na akageragia gwitia semina kaingi nigetha aria matoe muikarire wa kanitha mamenye wi mutungatiri ugetaga andu thiini wa semina ona ningiri ugetaga andu ageni nigetha magoka makoimburira andu aku kaundu karia kega wota angihota kuuga na nigetha andu acio uikarite nao makuona na undu magatiga gwitinda magiciria uhoro ucio njuge wira wa ngai ni mwega tondu gutire mundu ukoragwo akiruta wira wa ngai akoragwo arekereirio ni ngai na gutire hindi onaga thina ni tondu haria ungithii kuona thina ngai nake ni ukaga na agaguteithia ndu uria ungi naguo to muhaka uikare o kanitha umwe ona ni ukwenda ucaririo na andu aria matari na inyuka macaririe handu mangikihoyagira ngai angikorwo matingihota gukinya thiini wa kanitha-ini riu ni undu ucio ri kanitha
lidera derema nawe niguo nawe no uratherema hindire kanitha ira ikara ijega onawe ni uikaire wi mwega lidera kwina haro onawe ru kihano haro leu kindu kiria kiega muno nikuroraga haria hangi ukira kaundu koru nigetha ukarora ibukuria ngai na nigetha ngai agakwira ati hau haroka hathomagwo hana nigetha kaundu kau gakahurwo ni mbuku ya ngai no ti ciugo ciaku ibukuria ngai ri na maundu mothe na ninge kiuga ati ti uru gutuika mutungatiri na ni wega mundu guikare mutungatiri wa ngai no nake akahoyaga ngai muno nigetha agie na matina mega maguikarania na andu. Okay, thank you pastor retired ni tondu wacigo njega urathii ugitwaragiria no no kiaragiria andu aria mari utungata-ini kwa mahinda maya ta ithui riu turaingira mahinda-ini maya na ciugo iria naigua pastor aria ciagoro muno ni ati ungitungatira ngai kana hihi ungirutira ngai wira nake gutiri hindi ngai agatuika wa gutiganiria nake ni araikaraga akiroraga maundu maku na agitwaraga hamwe nawe ni acokaga ngenia muno tondu ni aria uhoro wigii atumia atungatiri no na wa mahe mwihoko na akimera ni wega ati hindi ona mutungatiri kana hihi ona mutumia wa mutungatiri mutungatiri ni mundu aikaraga agitunganaga na andu aingi na ni mundu aikaraga agitunganaga ona atumia aingi koguo ni kurabatara ona atumia atungatiri onao makorwo maria ngoro nene ona makiri na ngoro ya gukiririria ona gukorwo makimenya ati hindi iria muthuri waku e mutungatiri utungata-ini uria ri ni utungata-ini wa andu othe na ngwiciria hihi mangikinyita ciugo icio na magituike a guthikiriria ona no mekugia na mwihoko na matigage akugia kuro na hinya riu kuma hindi iria pastor ritaya ndiokire ritaya na kuma hindi iria ahirwo ritaya akoretwo agithoma thiini wa kanitha uyu wa muthurumbi tondu ino ru niyo home church yake na o ta uria andu aingi mukiui mundu aheo ritaya maita maingi acokaga na mucii kana acokaga kwao koguo na pastor riria aheirwo ritaya atuikire wa gucoka thiini wa kiongoro-ini giki kia muthurumbi na riu kuu nikuo tukoretwo tugithoma nake o ta uria ndiramwirite nii tani ni mathite kirira kinene muno na kiingi he pastor na riu nii ni ngenaga ni tondu wa ciugo ciake o iria thiaga na mbere na kunjira ona gukira pastor uria turi nake pastor Isaac na turehoka ngai ati thiini wa utungata-ini uria turatungata tungirumirira nginya cia pastor Muriuki ni tugutuika guthii na mbere na kuheana kiugo kia ngai na ni tugukorwo tukigia na umenyo na ona tukigia maundu maingi he undu ungi pastor auga ati wi mutungatiri ni wega muno ukoragwo na kirikaniro maita-ini maingi tondu na hindi iria mundu agukora akuria undu kana hihi akuria kiugo fulani ni ubati kumenya ati thiini wa maandiko-ini hau no ho ngihota gukorwo wi na anja tondu ungikorwo gucokeria mundu kuringana na uria we urenda ndungituika wa gukorwo ugiteithia mundu uria urakuhoya kirira ona mundu uria urenda umenyo kumana kuri we nikio muthenya uyu wa kiumia giki giukite mweri ithano mweri wa ikumi na umwe ni turi na uhoro wa gukorwo tukinyita pastor witu na tukimutungata nona mukimenye pastor ndaratungatwo ni ati ni gukorwo ni murwaru kana gukorwo akiri na thina no ta uria kiugo kia ngai gitwiraga ati ni wega tuikare tukiroraga ndungata cia ngai na hindi iria naguo ciahota twaikara tugiciroraga ciugo iria ciraragia kana ni iri turathimithagia kwi ngai na nikio riu kanitha wa muthurumbi waikarire ukiona muthenya ucio wa mweri ithano ni magakorwo magitungata pastor na riu nguhe kamweke gaka na nigetha pastor ni atungatite kundu kuingi muno ta uguo waigua ta riu ndaigua akigweta kanitha ta cia kanjuku karuri kanitha ta cia kia mwangi kia mwathi kibiru kanitha ucio muraigua ugitwa township niguo witagwo riu wa kathinduru na kanitha ta wa mwangi kanitha ta wa kagumo-ini makanitha macio mothe ni pastor wanjitie na nikio hihi no nyende kumuhe ndagika cigana ona nigetha amuhe kiugo na nigetha amwite muthenya ucio wa mweri ithano na nigetha uria othe ungiakorwo uhana no mutumire kindu hau nitugwikira namba yake ya thimu hau na nigetha angikorwo ni ona pastor Muriuki haria uri na anagutungata na ona wanamuigua na wanakenera utungata wake ugatuika wa kumunyitirira muthenya ucio na ni agakena na onake ni agatuma ngai akurathime na ni akaria kirathimo iguru riaku koguo riu pastor ni hinda riega makanitha macio mothe uragweta na arata akuothe ukiri na andu anyu ukiri na family yanyu
na mudu wothe okui taru pastor ya murata waku gwiciria onake no agukorwa kinyitanira hamwe nawe horoini uyu na nigetha riu ndi urugetigira magwetera maritwa na nigetha muthenya ucio wa kiumia magatuika agwikiriria na nigetha ngai agaituika wa gukurathima niwega ni tondu mundu arikia gutuika ndungata ya ngai atuikaga mwana wa ngai na ona mungiruthiriria wega tandu a kanitha wa Katoriki mundu arikia gutuika mutungateri oimaga kuri ithe na nyina agathii agituika wa kanitha na agatura e wa kanitha ucio mende na mende na ateithagio nio na nginyagia ori ori gutiri hindi agacoka kukwa nyina na ithe leu nie na nie ngoretwo ndikiri wa kanitha matuko macio mothe ma otwahingura kanitha 64 na mbere yo leu na miaka ino ni ndirarutheriria ngona ni miaka ikirite o miaka 40 na ndurite tuturanitie na andu na ndakenire muno ndacoka gwitu kuria muthurumbi ndoima transfer iria ndakihuragwo na riu ni maraikarire marona ni wega mateithie ndungata iyo yao na riu niguo mweri ithano ni ndirakirora wega ngona ati undu ucio umite o kwi ngai ona ningi ugakinyira mundu uria uraigua uhoro uyu riu muthenya uyu wa umuthi na riu ndingikiaga andu aria tukirutithanitie wira nao nindi na andu ta mabishop nindi na ta muita ona nindi na mundu ta Kibugi Bishop Kibugi ona nindi na pastor uria wetagwo mupea witagwo mupea niwe waheire ritaya na nindi na waithaka kuma kuria kuria Gatundu South kuria Theta na ndina mapasta turutithanitie wira nao ta Muirure Paul Muirure Gacuhi Njenga ona Githongo ona ne na wa Muthoni acio turutithanitie wira muno nao na Ndicu na ona Kamau wetagwo Kamau wa Mucero ona ni turi na Amos Bishop na gwiciria andu acio tondu turutithanitie wira nao na aria itanagwetari ta Mbeja na Ngiri ihinda riri ni riega muno mundu angihota guikia guoko gwake muhuko aikie kindu kinini aikirie Pastor Daniel Muriuki namba yake ni 07 03 24 3 0 0 0 ningucokera ni namba 07 03 24 3000 iyo niyo namba yakwa na no ungikiona kanyamu kiria ungienda gukinjikiria no unjikirie na ndimwire atiriri ati undu uyu ri ungithene mari no utume ona ngai akene ni undu wa ndungata ciake ngai onake ri ni onire ndungata ni cionaga thina na kiona ati ni wega maheagwo gicunji gia 10 nigetha mahote kuruta wira wega ona gikiuga ati mundu no akirutage kindu akamuhe
nigetha akahota kuigua akiaria ndeto ciagereere wega muno riuri ihinda riakwa ni mukumenya mundu agithie ritaya ni matuku mathiraga ihinda riakwa nario riu ni rigithirite ria guthiaga kundu kunene ona kwaria no guthie na gugithire na riu umenye mumenyage ati uri urona uri ureyona we umenye kwi muthenya ugakinya ukaga hinya no ukenda guteithio uguo handu aria he mundu niho he bata muno tondu ndungihota kwiikaria we wiki ndungaikara handu hatari mundu tondu ndungienderia nduri kindu kingi ungika angikorwo ni kwendia urendia ukwenderia mundu okorwo ni kugura ukugura o kindu he mundu okorwo ni kwaria no wariirie mundu ona okorwo no kawira uraruta urarutira no undu wa mundu koguo riu wina hinya wimenyerie gwikaga maundu mega nigetha nake ngai nake agutahanahagire muno maundu maria mega uguo niguo kuhana okay ni ngwiciria mwiroreri ona muthikiriria pastor ni agia na ihinda rega muno ria gwita muthenya ucio wa mweri ithano na ni kiumia gikiroka nauga wega ati angikorwo hihi mwanakorwo mugitungata hamwe kana mwanakorwo utungata-ini umwe ni wega muno muthenya ucio na mbeo aheana hau ya thimu niyo 0703 24 30 00 koguo ni wega unyite na mbeo na ungimuikiria kanyamu ngai no agatuika wa gukurathima na ciugo ingi pastor ongerera hau nauga ati tura wikite wega nawe ihinda riaku riakinya ni ugatuika wa gwikwo wega na pastor ni acoka ongerera undu ungi auga ati utiri mundu utarakura koguo ona ithu tureona hihi katukiria nini muno kana hihi kai tukirie thi muno ati ihinda ritu no ririuka na nigetha na ithu tugakorwo tugikura na ithu tugakorwo hihi tugikiheo ritaya toguo pastor akiheo ritaya koguo niwa ni undu uria ingiura na ingihoya ngai ni ati ona ithu tugakinyia miaka teno ya pastor utungata-ini na ona tugituika ni kuritaya tukaritaya tukiri na ugima mwega wa mwiri tondu uguo urona pastor ndari na thina ona umwe wa mwiri na ona kiri o mwega biu ona kuringana na uraigua akiaria ona korwo hihi no handu angithie kuheana kiugo no ekuheana kiugo otona ngai angimuteithia ni tondu akiri na hinya wa mwiri na ni tugaga thiku ici tukauga ati ni wega muno hindi iria ukuhe mundu ihoa riake hindi iria ari muoyo ni tondu hindi iria akuite ona ungitinda ukimuhe ihoa ona rihana atia gutiri hindi angicoka kuona ugemu wario ona kana one uthaka waguo koguo ni tumenye riri gwikaga andu aitu wega hindi iria mari na hinya ona hindi iria mari na marahota kwiyaria toguo miyare yaria na ungituika wa kumuririkana muthenya ucio kiria giothe ukamutumira o kiria giothe hihi ukamuhe ngoro yake ni igakena na onake ni agatuika wa gutuma urathimwo na ngai wa muoyo akurathime riu ciugo cia mwico pastor nigetha hihi andu aya no amatuma na ngwiciria kuringana na uguo wamagweta wina kundu kuingi muno na andu aingi muno ndungihota gukimagweta na maritwa koguo uria gukinyirirwo ni kiripu ino haria hothe ari angikorwo anatungatwo ni pastor ni wega nimugwikirirwo namba iyo ya thimu hau na nigetha gugikinya muthenya wa kiumia ugatuika wa kumwikirira kindu hau na nigetha utuike wa gukirathimwo ukumera atia ciugo cia muico kiugo kia muico ikwenda kwaria ciugo no ni ngwenda kuga atiriri thiini wa buku ya Mathayo ithano kuma kamurainiini ga ikumi na igiri no uthii ukore handu he ukwira atiriri inyue ni inyue utheri wa thi mucii uria wakitwo kirima iguru ndungihithika na tawa ndungigwati ucoke ukunikirio na ireve uigagirirwo handu iguru nigetha ukamurikira andu othe me nyumba imwe koguo angigikorwo kiri
tawa utheri wa thi no muhaka utheri waku nawe ukiwenenie wega no igirire handu iguru handu hega nigetha mundu uria wothe uri kuonaga agakenaga ni undu wa uhoro ucio kiu nikio kiugo giakwa kia muthia na njuge atiriri mundu eka wega niwe weika na mundu eka uru niwe weika leu niwe yumburire gathimo kau nigetha umenye ni kuga atia mwathani agocwo muno asanti haya thengi muno pastor retired ni tondu ihinda riu twakorwo narĩo na andu mahota gukĩmenya rũgano rwaku na makĩmenya ona hihi kahinda karĩa ũtungatĩte na hihi o mũtungatĩri wothe o harĩa hothe angĩkorwo akĩrorera kana agĩthikĩrĩria nĩ abatiĩ na kũgĩa na hinya na kwĩyũmĩrĩria na amenye atĩ no atungate mĩaka mĩingĩ no onaguo nĩ gũkĩmata na ũrĩa gũikarania na andũ na ũrĩa gũikorwo agĩikarania na Ngai wake nĩ tondũ Ngai no akinyanagĩria mũndũ na no aheaga mũndũ mĩaka ĩyo yothe na ithuĩ na ithuĩ tũkahoya Ngai atĩ atũkinyĩrie mĩaka ta ĩyo yaku ya ũtungata na nĩgetha tũheanage ũhoro wake na ma na ũrĩa kwagĩrĩire koguo rĩu tũkĩrĩkia nĩ ũguo twarĩkanĩra atĩ mũthenya wa kiumia mũkahota kũnyitanĩra na pasta na nĩgetha mũkĩmũtungate na nĩ waigua no arauga ciugo akauga weka wega nĩwe weĩka koguo nani no ngũhoe mũthikĩrĩria na mwĩroreri tũra wĩkĩte wega na nĩgetha wega ũcio waku nawe ũtũre ũkumĩte na thutha nake mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake no agagĩkundio ihinda rĩake rĩa kinya tũrũgame na pasta ihinda-inĩ rĩrĩ na Ngai wamuone nĩ akũmũrathima na no akamũrathima twarũgama na ndungata ya Ngai noguo nĩguo kwagĩrĩire niĩ tuma nawe njĩtagwo Deaconi Njũkĩ na ndĩratungata na kanitha ũyũ wa mũthũrũmbĩ na njuge Ngai wa muoya mũrathime nĩ tũgũkorwo tũgĩũkanga maita maingĩ na ũhoro wa pasta nĩ tondũ rũgano rwa pasta rũtingĩthira hihi ũmũthĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ ena maũndũ maingĩ mũno ma gũtwarĩria Ngai wa muoya mũrathime na amwĩke wega.